Thutha wa kũmenya mũtũrĩre wa cũcũ Koinange no ũrĩa okire kũgĩa na mũciĩ, ti wega tũtirĩhe ũtamenyete itemi rĩrĩa atemire kũrũĩrĩra wĩyathi na hathara ĩrĩa mũthũngũ areheire bũrũri. Hihi atumia marĩ na itemi rĩrĩkũ rĩa kũhũranĩra wĩyathi? Niĩ ndamarugagĩra acio, rĩu ndamarugagĩra na kũmarugĩra cai ngũkua na thaburia. Arĩa mahũranĩire wĩyathi marĩ na ngoro ĩmwe, na rĩrĩa mona ta gĩgũita na ndumo thiri iria mahithĩte ngoro-inĩ ciao, magetha mũndũ mwĩhokeku na kũhingũra kamũtitũ kau. Tondũ oigaga niĩ ũhoro ũcio rĩ, ũcio ndikwendaga, nĩ kũringĩrĩrio ndarigĩrĩrio, nderwo nĩ ngũhũrwo, ndakiuga niĩ nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ngũgĩkwĩra. Rĩngĩ mũgarũ na matukũ maya nĩ wendo ũrĩa mohithanĩtio naguo nĩ meti magĩrĩria kũng'ethanĩra na mũthũngũ rĩrĩa aikia ngono wendo wao matua marĩa aingĩ matangĩthĩgĩrĩria rĩu. Ndũramenya ũyũ nĩ arathiĩ kũraga mũthuri waku na nĩ ũramuma thutha wamuma. Ndaigaga niĩ kaba ngakue hamwe nake. Kĩrĩra kĩa atumia atĩ gĩtĩkagio kĩarara ti hĩndĩ kĩambia. Thutha wa cũcũ Koinange kũigua Warũhiũ nĩoragwo nĩ nyakerũ, nĩeciririe kũiyĩra mũthuriwe ũgwati ũrĩa warĩ mbere, no Koinange akĩraria ndeto ĩyo. Ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ ũcio mũrarehaga nyũmba ĩrĩa nĩkũkuoneka ũgwati. Niĩ nderirwo atĩrĩ ndarĩ mũhonoku kĩhinda kĩu. Ũcio rĩ, ũcio ũnabii ũyũ twarĩ ona kũu na kanyitirwo tũrĩ nake hau ĩ. Koinange agĩikio ngari-inĩ ya nyakerũ ta maragara na akĩhoya kuoya kaburana kanya karĩa ahũthĩrire kwaranĩria na mwendwa wake. Tũgĩgĩthiĩ na Koinange wakwa nyũmba kũrĩa nene. Twagĩthiĩ rĩ, rĩrĩ endirwo rĩ, agĩcaria atĩ nĩ kabuti aracaria rĩ, nĩguo aranjĩra atĩrĩrĩ, nyuma gwa Kenyatta ĩ, gũtwara ngiri ici ithatũ ĩ, nĩgetha icarĩrio ũrĩa igũkinyĩra mbio. Na mbeca ici ũnengere Charlotte. Na noguo ndekire. Thĩna mũnene cũcũ Koinange onire nĩ rĩrĩa mwendwa wake ona thutha wa kũhonoka kũragwo nĩ nyakerũ ahingĩirwo mĩaka 7 no kiugo wĩyathi tu. Mũthuri wa mũndũ kana o mũtumia ta rĩu ko mũtumia ũcio ko arĩ waku, onage mũthuri atĩ athiĩ ndangĩkũrora na maitho ũguo ekwaria na kũu, ona ndangĩenda gũkũrora nĩ ũrĩa kũrĩra rĩ. Ruo rwa mwana no nyina ũngĩrũmenya. Ngoro-inĩ yake cũcũ Koinange no kĩgirĩko aririkana ũrĩa mũthũngũ aitire thakame nginya ya ciana itarĩ na ũcuke, kũrĩa mũciĩ wa Koinange worotetwo na njĩra nene. No athũngũ nĩ matũgeire ngero nyingĩ. Ithuĩ mũndũ na ũngĩ, mũciĩ wa Koinange kumĩte andũ 13. Ciana cia ngenge ciagĩragwo thibitarĩ, mwana arwarĩte agatwarwo thibitarĩ, agathiaga gũthiĩ gũcarĩrĩrio akoragwo. Rĩu ithuĩ tũtiaragia ũhoro ũcio athuri aya. Ĩ hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ cũcũ Koinange angĩririkana anatĩo naguo kana njamba ingĩ cia wĩyathi nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutire? Mũndũ wĩna mwanake wĩna mũtokari ũcio ena mũteithia, atĩ ikũheo arĩa ateithia. Mũtumia ndatũmĩte tondũ nĩ ndwarangĩte rĩ, akĩmwĩra na rĩu ningĩ mũndũ wothe ũkuoneke na nguo igĩrĩ ndekũheo mbeca icio marĩ harĩa handiũ. Ũguo nĩ ta kuga makuire mũrĩo ta kĩgwa. Ona atarĩ gũteta cũcũ ndangĩriganĩrwo. Na tũtanakinya gatũrũ ka ũhoro no wega ngũmenyithia kĩrĩa cũcũ athũra no mbara. Rĩrĩa kũigua mbara no gwĩthirimũkwo aririkana njamba iria ciagwĩrĩire ita-inĩ. Andũ aya ũkũigua a Mau Mau maiguaga nĩ marĩ kwaruka, ĩ kaĩ mũraciarirwo ira na inyuĩ. Matemengirwo mwana arĩ nda akarutagwo na rũhiũ. Ngero nene yagerirwo nĩ nyakerũ no cũcũ nĩ arĩkĩtie kũmohera no kĩriganĩro nĩ ũgwati mũnene ma. Tugaga atĩrĩrĩ, ũguo twamarekeire noguo marĩire ciana citũ, nĩ maikare ũguo. Amwe makĩrĩ agima marĩ na ciana magĩtiga ikĩrĩ athĩna. Ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ ona thirikari ĩrutĩte ũteithio kũrĩ akũrũ, njamba cia wĩyathi itirĩ ciona wa kũmoima na njĩra. Ona tũĩ bũrũri tondũ tiga twendete bũrũri korwo nĩ twaneanire tũneane bũrũri moko-inĩ ma thirikari nĩ gũthira ĩngĩathirire ndĩngĩonekire rĩngĩ. Nako gatũrũ ka ũhoro. Niĩ nditigaga Jesũ thutha, ndĩmũtwaraga mbere nake andongoragia. Handũ-inĩ ha Kameme TV tũkĩhungura mũtũrĩre wa cũcũ Koinange ũrĩa ũrakũngũĩra ũkũrũ wa mĩaka 117. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo na arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra aciari aitũ. Ũmũthĩ tũrakũngũĩra cũcũ Koinange na tũkwĩre cũcũ wĩra ũrĩa mwarutire ti wa tũhũ no tũũririkanaga. Cũcũ Koinange, Happy Mother's Day.